Haya, nitwacokereria mwiroreri witu. Nitwakuria no tugacoka haha muthenya wa Friday ya tariki 3 na nio muthi na twi haha ni njitagwo baruthi wa thayo. Ona waga kunyona kiroho-ini ni uranyona wega biu. Ndi haha thutha. Tuona studio. Uria ngurehagira mugeni ngaikara haha thutha. Mugeni wakwa nake ngwiciti mugeni muno. Etagwo Reverend Kefas Karanja na niwe twi nake ona umuthi tukeriria horo wigie soul ties na niju ni ukoretwo kirumirira ni kuri andu ingi muno makoretwo makiandika kumana na program ile twekire last week na tukimikia kuri YouTube. So karibu sana Reverend Kefas. Thegi muno baruthi. Ndake na ntando muthenya umuthi ringi. Niguo. Tore ha Friday. Na andu ni moretie ciuria nyingi. We. Andu ni moretie ciuria nyingi. Na ngwiciria muthenya wa umuthi ri. Ukwamba umageithie coka tumahe namba ya thimu nigetha mambiririe kuria ciurio tene ndio ngitwagire time ya kumacokeria nigetha utuhote gukorwo tukimacokeria niguo yes ndauga njitagwo Reverend Kevas na nindamugeithie muno andu othe muraturora kuria YouTube kuma mena yothe na nitumwendete muno nikio tuhatwari kiugo kia Ngai na no wega namba eno uria kiuria giothe gia sota ikira kugia nitugucokia na uria ngihota ku break sota icingi so namba ni 0726 511 792 0726 511 792. Gwiciria tukimbereria ri ngiamba utuhe review na ni wega we urerorera share video biu undu kure guothe ungihota gushare nigetha ikorwo gikinyira andu aingi andu makiuragia ciuria. Gwiciria ni wega twambe tucoke thutha hani tubahutirie introduction ya Soul Tie nigetha tucoke tukinya haria tugikinyirie thie na mbere. So na no gabaruthi mundu othe uranya tugire atiriri a human being is a triune being. Tugire mundu akoragwo na soul ni akoragwo na spirit na ni akoragwo na body. Na tukiuga mundu wa honokari ta uri ndetikira Kristo ri spirit yaku nduikaga kiumbe kieru theini wa roho wakwa. No soul ya mundu ndicenjagia immediately. Na tukiuga thini wa soul ya mundu ri ni ukoragwo na mind ni ukoragwo na I will na ni ukoragwo na emotions. Na tukiuga soul ya mundu ni affectagwo ta tugire spirit ri ekoyaga what we call God consciousness o communicate na Ngai through spirit yaku. Soul yaku ri ni kindu twitaga self consciousness ni personality yaku no mwiriri body ri ekoya what we call worldly consciousness kugia na contact na maundu ma gukuthi so koguo sore ya mundu kwi maundu mame affectaga na nikio mandiko mugeta tiriri we daily renew our minds na mind ri ni part ya soul na nikio githoma mandiko ri thino wa 2 Peter chapter number 2 verse number 7 Loti onokorwo ari muthingu na ne gwenda unyite aha uraturorera Roti ari mundu muthingu no akwiria hana oro uguo na toro uguo family yake ni yathukire na githira niki ta mandiko mugita tiriri Roti maundu mariguaga na maundu marionaga ni ma affectaga soul yake meaning maundu maria urona maundu maria uraigua na maundu maria ureka no ma affect your soul na tugicothie tukiuga tiriri Daudi ahoire thini wa Psalms 23 akiuga oh God restore my soul niki gituma uwe soul yake tuike restored tandu soul ni affectagwo na frothi nwega mundu wothe ratuthikiriria na raturorera haha igwa tiriri soul ni kuri rest ya spirit wa honokari thini wa Matthew 11:28 mariko mugita okay kuri ni inyu mutifikete mirigo miritu na ni ngomuhe uhuruko uhuruko ucio wandikitwo hauri ni wa spirit spirit ni heagwo uhuruko no ngithoma verse 29 ri mandiko mugita tiriri mwirute inani taundi mwenyihia na mandiko muguga mwiruta nani taundi mwenyihia ri how hakerekera makuga na ni kugwa rest ya soul kugwa rest ya soul ri no nginyo menye principles cia Kristo nigetha ugie no uhuruko thiini wa soul kugwa ni kuri andu ingetha ici soul ciao ri stiri no uhuruko ni ciohirwo sina kiagago sina wasiwasi sina maundu maramagia niki tandu ni ciohirwo na nikio twi haha muthenya umuthi turore atiriri woho soul yaku ri ni maundu mariko moha soul no ngihota atia kwiruta thiini wa kiho kiu hau niho twahutirie na tukihutia maundu maigana ona tukiuga iko ndai na relationship mbere ni twendanite na mundu tugicoka tugitigana na twatigana ri gicoka ngikehikia mundu ungi kana ngira mundu ungi ni ugia na connection na mundu wendete tandu feelings icio thikoragwo thiini wa soul matua mothe
makoragwo thiini wa soul koguo ugitua kwenda mundu ri ura involve soul na ugitua ko mutigari ni soul koguo soul ni gia na kironda na nikio nitukona andu meta makona riri wounded souls soul ni affectagwo na nikio turende tuone atiriri aikore na relationship ri na ni waumire ri na ni wahikire ri na mundu ucio no akugiaga no muridikanaga uria mwari nake no turagorotaga nake na ringi ona ti umwe ni utura uririkanaga andu 10 maithe ona kana kibao tutige kumanyihia muno no ko hihe andu mwekite nao Faruthi ogiko mundu ni mwonete nake kimwiri sota yo ikoragwo is strong gukira uria mugiko mwendu na mundu tonto ngire gwe sota is godly na godly na tukiuga godly tutigocothiria muno tonto hutirio hanini tabicothiria eri no egiete andu muno and godly sota is tukiona atiriri aikone twanona na mundu kimwiri ndina sota na mundu ucio to thini wa thimu ithatha tuthate tu mandiko mugita atiriri wa commit andu tariri o destroyaga your soul so gotharia na mundu kana gukoma na mundu ri ko affectaga soul na ngira mwiroreri atiriri ndungiriganirwo no ngienda ono ngegeria kwihenia mundu mwana koma nake no ahonokire no waragia na thiomi tongana inake havara no kaigwa kaundu kahio kana na ndemenya uye muira mundu mwana koma nake ndungiriganirwo na ona wayurio na roho mundu mwana ko mwidugo nake mama wa mwana atiru ginya murasamani ati twari ndugo nawe ndiririkanaga maziri baendi kwanja mumenyagira kuraihu ona agukuhiririo karikanaga perfume hakirika ba igacenje ikora tigo umuririkanaga ginya ukona haria mwasamanirie nake ugo tikuihurio na roho kungutuma ati uriganirwo niwe Faruthi tondu roho kando mwire wi kando ahena kindu kiria muhanithio na kiona niyo kio soul na gitenda ku deal na kio that's it na hani handu ingi mariganagirwo mundu tu ahonoka ri ukariganirwo atiriri uhonoka you are born again in your spirit to mariko mugeta atiriri ari othe maciaritwo ni roho ri ni roho so you are born again in your spirit na mariko mugeta thini foro akandikala kwa kiuga atiriri tutuikaga kindu kimwe na Kristo thini wa maroho maitu ti thini wa soul thini wa maroho maitu koguo na nikio wa honoka ri watuka born again kiumbe kieru thini wa roho waku meciria maku ri maticenjagia immediately na ndikiriria na ndukahene ni mundu ati meciria maku ni macenjirie riu ona ndieciragia uru ukirakaraga andu honoku makirakaraga Faruthi ona andu honoku ri ukigwa mundu ucio ndarahota kwahera mundu na mundu ucio ni arire na thimi sande thina niki thina ni soul thina ni soul yake na niki tundu tuthirie tiriri soul yaku yohwo ri ni maundu waneka ni maundu wanaria ni maundu wanaigua o wikatia wow good na toiga tugithie na mbere tundu twenda tuka go solve yes twaheanire thina hari uri tuka go solve umuthi macokere namba ya thimu nigetha no mabi gutuma message mundu wina kiurio giothe tutikugweta maritwo tukiuria kiurio ona we gwa toithio tutigukugweta kiurio giaku no nginya gikinye no cokerio niguo namba ko ni 0726 511 792 0726 511 792 bas yes tuthie na mbere na episode yo muthi tuthie na mbere gucothiria riri maundu maria marehaga soul ties ni undu uriku ngituma soul yaku yoho tukiuga undu wa mbere bũrũri-inĩ wega kũririkania mũndũ hau no kwamba maririkania gukorwo we ndugu na mundu na njira tagirire kone monanite na mundu kimwiri ni urehaga soul ties no nducio ngi ha Faruthi ni evil companies evil companions wrong friends ni ugiaga na soul tie nao na njira tagirire turu gikoro for example arataku nisi kana murata waku ni murakari muno kana ndohagira o hata ukora muhanetio na mundu ucio arike mandiko mugita tiriri we menyerere in fact the more 22 wa harithano mandiko mugita ukora we ndugu na mundu murakari muno ni ukora kirakara so ko undu ucio ni ura affect soul yaku arataria muthia nao no maku affect na nikio tugire tiriri no we koro we na murata ugithie handu ri no nginya muhurire thimu muthie nake
orarega kuhurira ucio no ina arataniki ni tandu uyu ni muhithanitio nake muno so na ikorwo ni murata na njira njuru ri no kore ni muhanitio nake na njira tagirire ko kuonani arata no korwo wina soul tie na company tandu company otinjaga so iyo ni njira ingi no handu haria borothi renda kuingirira muno haha ri ni mihitwa mihitwa ni rehaga soul ties na ha niho horu muno kana ni mundu wa mwihiteire tandu for example borothi mundu agia ndugo na mwiritu ri ni ukora ni tandu wa wendo uri agisacite no ri refa ya wendo ya batirite ni no nginya ni ramuhitira mihitwa kamwe na ndiga gutiga ni ndike ndungi ona nginya ukaria miro kamwe na toro uguo ni ma onoge ka ndiga ndikahikania andu anyiru ni twanyitana matue kaitu gutire hende ngameherera na ndugethe maitu na ni muhitwa waria no thikerie wega tukiuga atiri haha na ngihutia thini wa ibuku ria ndari numbers that one muharu igiri tukiuga mwiritu kwao ri angikehita mwihitwa mandiko mugite ohaga soul yake so mieri iria waria ni ohaga soul no thikiririe na waraturorera ngai akauga atire thini ibuku ria Deuteronomy 23:23 ongehita mwihitwa wage kuhingia na bwana oha soul yaku na ngai ya farari augaga mwihitwa ucio ni wihia aikono wehitire na ndurahingia ni wihia okay thini ibuku ria koherethu ithano kuma ithano guikoroka ri mandiko mugite ongehita mwihitwa wage kuhingia uthukagia wira waku so ni kuri andu thaici mawira mao mathukire ni mihitwa maturite nao yohire soul yao nginya umuthi matiri ma break mihitwa yo na wehitire innocently ona mwagikirio hiki nake na mukihetanira mihitwa no kiwe ru nie wewe wakwa wewe niwe mwiro wakwa wewe niwe hindi riakwa niwe nyama ya nyama ciakwa na ni ndakuhitira ndikonana na mundu ungi na thaici turaria kuma hindi yo wina mundu mwihitwa ucio ri no menye ni urehaga kioho na taru borothi tucoke haha ni wehitanire na mundu no ni mwatiganire mwihitwa ucio ri ni wambũrĩkire ugukiuga atiriri mundu ucio ri twakiremanirwo na ndirege ona ndiruga ni mwaremanirwo niguo no tuga atiriri mwihitwa wothe waria ri ni wohaga soul ndakirire ngai andekere ngai ni akurekera na tugaga atiriri na nigwenda mundu wothe nyite haha na ndahenire ngerekano njega muno hangiuga kwina ndu ingi muno thini wa Biblia take nguhe ngerekano Jefitha ri mwathani wathi wa hotani ma ndehita mwihitwa kiria gikuma kia mbere gwakwa kiria gikuma eciragia nĩ mbũri tondũ mbũri ciaikaraga nyũmba hĩndĩ ĩyo kiria gikuma nĩwe ngũkũnengera nyũmba nyũmba no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa umire nĩ mũirĩtu wake na ndarĩ na ũngĩ arĩ na mwana ũcio na nĩ hĩtĩte mwĩhĩtwa rĩu nĩ gwathirie atĩ nĩugĩte nĩ kũmũnengera Ngai ũguo nĩguo gwathire amũnengerire Ngai ti kũmũraga mũragia tondũ nĩ apromisĩte wakĩrĩ mwĩhĩtwa nehete mwĩhĩtwa rĩ ohaga soul na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 27 mandĩko mugĩte mwĩhĩtwa ũngĩhĩta rĩ wage kũhingia rĩ mwĩhĩtwa nĩ wakũragwo nĩ wekũraga mwĩhĩtwa angĩkorwo wĩna mwĩhĩtwa waria na ndũnahingia Ngai ndaugĩte ũhoe Ngai ugĩte mwĩhĩtwa ũcio wĩkũre kuma mwĩhĩtwa ũcio kiu nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo na ndũngĩhota kwĩruta atĩ ũikare nyũmba uga rĩu kuma ũmũthĩ nĩndeheria reke ngwĩre barothi mũndũ wothe na njĩra haha nĩ mũira mũndũ mwana korwo mwĩhĩtanĩire nake rĩ ona mũkĩhĩtanĩra mũgetimia haha thakame kaura ona mũkĩhĩtanĩra toro ũguo agakũnengera nginya mũgacenjania nginya kĩndũ ona hena kĩheo akũhete ona gĩtũire nyũmba no wĩna mũthuri no nĩ ũkĩonaga ona hakiri bisa mwahũrĩtwo ona gũkĩrĩ andũ mendete tũmĩgathĩ gaka nĩ karĩtũmaga ngũririkane rĩu he mũndũ wakuire kanyamũ gaku atũire na koigaga ũyũ ũndekandekia ona tiga ũguo ũtakĩrĩ watĩ no akahithire wardrobe-inĩ hau na ndwenda nginya mũthuri akone no we tu nĩ ũĩ gaka no waheire no enagia mũthuri angĩkorwo no mwĩraga gaka nĩ kũgũra ndagũrire no ndũgagekĩre nĩ tandũ rĩrĩ mĩhĩtwa nĩ ĩrehaga soul ties wehĩtire ũkiuga niĩ nĩwe ngũtũra nawe na nĩ mwatiganire
na dire ona rĩngĩ mũgĩfound divorce no rikane soro yaku ri na nĩkĩo ndakwĩra mũtigana na mũndũ wetwo mũtiganĩte na mũndũ ri tondũ ndemenya mũndũ wothe ũranjĩra wanatigana na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watigana wanatigana na mũndũ no wariganĩirwo nĩ mũndũ ũcio nĩ niĩ ũroria othe maratwĩrorera tondũ no ngĩcokia ndabu yakwa o nĩ megũcokia haha nĩ megũtwĩra video-inĩ niĩ hakwa rĩ yes no tondũ nĩ njũĩ thĩ yothe nĩ ĩrerorera rĩ tũtambe tũthiĩ na mbere nĩ ndĩgweta tũkĩrĩkĩrĩria amba gĩikare hau no nguga so no nyite mwĩhĩtwa warĩa nĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩu kaba wage kũrĩa mwĩhĩtwa gũkĩra kwĩhĩta ũndũ wage kũhingia na haha bũrũri nĩ hothe na nginya ũthũkĩtie nginya hiko tondũ wehĩtire atĩrĩrĩ niĩ ndikahikĩra mũikamba no kiuga ũguo tondũ rĩngĩ kwanyu nĩ kũhikĩte mũikamba akĩona kwĩna thĩna kana kiuga niĩ ndikahikĩra mũnjaruo na rĩu tũraria thaa ici rĩ boyfriend nĩ mũnjaruo na mwĩhĩtwa ũcio warĩire rĩ nĩ wohire cũrũ yaku mũndũ ũcio nĩ eko nĩ mwahikanirie na ugĩte ndũkahikio nĩ mũhĩndĩ kana ndũkahikio nĩ mũthũngũ na rĩu wĩna mũthũngũ mwĩhĩtwa ũcio rĩ ũngĩkĩgirie kĩhiko kĩrũgame kana tiga ũguo ũgĩte niĩ twahikania niĩ nginya kũnyua nĩ ndatiga no kiuga ũguo no tore bũrũri ũrĩa muga atĩrĩrĩ niĩ Ngai angĩndathi mama na mũthuri niĩ ngũtũrĩra Ngai niĩ ndingĩtiga Ngai ahe mũthuri hana nĩ erĩire mwĩhĩtwa na nĩ acokirie kĩhingio rĩgĩte nĩ ahingirie wona wahe kana na gĩtwara mwĩhĩtwa ũcio kĩrĩ mwega rĩu ko ndatwarire rĩ nĩ ũgwati nĩkĩ kũngĩathire na mbere tuga atĩrĩrĩ reke bũrũri tondũ tukĩrĩ na maandĩko haha ndũkandĩtha mathomere kende mathomere thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 23 rĩ maandĩko mugĩte atĩa na nĩ wega kũnyita haha ũrĩa maandĩko marauga na nĩ Ngai ũraria 23 akuga atĩ nĩ ngũtaũrĩra na nĩ agĩthũngũ haha yuĩte atĩrĩrĩ reke nyanjie 21 if you make a vow to the Lord your God do not be slow to pay it waria mwĩhĩtwa rĩ ndũkegucie kũhingia for the Lord God you certainly demand it of you and you will be guilty of sin tigo ngairwo nĩ kũdimandi kadimandi ũngĩhĩta mwĩhĩtwa na ndũkariganĩrwo maandĩko mugĩte ũrĩa twaragia Ngai nĩ iguaga ũrĩa wothe ũrauga Ngai nĩ iguaga haya Dikeni verse 22 but if you refrain from making a vow you will not be guilty whatever your lip utters must be sure you must be sure to do because you made your vow freely to the Lord God with your own mouth ũrĩa wehĩta no nginya ũngĩhingia nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga makoiga atĩrĩrĩ wona Ngai wahe wĩra rĩ nĩ ngagwakĩra nyũmba yaku nĩ ngaka na ndigĩrĩre nĩ yarĩka wona Ngai wahe wĩra rĩ nĩ ngarutaga wĩra waku nyũmba-inĩ yaku agĩa mbeca rĩ akarora akoiga aca Ngai understand Kenya benjakire mũciari tondũ no menya mũciari wako ikara kanyũmba ka mabati rĩu hau rĩ atĩa Baruthi kabota ngerire mwĩhĩtwa ũngĩetereire tu ũtoke Anania na Safira rĩ merire Ngai makĩmwĩra Mwathani atĩrĩrĩ twendie mũgũnda ũyũ mbeca ciothe nĩ ciakĩ nĩ ciaku matĩrĩrie Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 aish komerire Mwathani atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩkĩo tũgũkũnengera no mũgire mbeca cio nĩ matwarire by the way na Bible na matwarire gĩcunjĩ kĩega tu no thĩna nĩ atĩrĩ merĩte Ngai ciothe makĩgaya mariko mugĩte makĩhenia roho wa Ngai no menya kĩrĩa mekire tĩ mathi makuire othe kĩũria mũgũnda warĩ wa Ngai kana wao na rĩu ona ũrĩ that's the point thina nĩ magwĩtete ũguo mũndũ ambe amenya consequences that's the point ũkĩrĩa mwĩhĩtwa ũkĩra mũndũ ũyũ atĩ niĩ ndigagũtiga rĩ ũmene wĩcua na mũndũ ũcio tondũ wa mũtiga mwĩhĩtwa ũcio rĩ ũkũha cũrũ yaku na unless or break so tayo mũndũ atĩ ni ta makadiendete mũndũ ũngĩ ma niĩ ingĩkenda mũndũ ũngĩ Ngai akanyona na thaa ici wĩ no ũngĩ tĩrĩ wĩngĩ gũtiga ndoreku kwanja no ũngĩ kwanja ũrĩa ũhana rĩ gũtakĩrĩ mũndũ hana tawe akĩrĩ o wĩ tu niĩ njũĩ aikowe kĩndũ kĩninĩte andũ nĩ mĩhĩtwa thĩinĩ wa ihiko ũtanahika atĩ nĩ ta makadingĩhikio nĩ mũndũ
ohano na mundu ucio ni rumwe nake riu wambite ku hustle yaku na mĩario yaku so Iconima ni wona no wahitirie ri nikio Ngai ni aheanite chance ya kueftio mweheto uria na hau nituguka ungihota gubunja atia so njirenge barothi iyo tuga ri ni mihitwa ni rehaga soul ties kugweta undu na no wega kumenya kana ni ugwetete undu ukirira mundu ucio na ni mwatiganire nake no atoria kugiaga tando no wewe hitite we no we na kiuria gukinyiria hau aiko we na kiuria tuma kuri 0726 511 792 0726 511 792 oria kio ana oria kiuria haha live chat ino turaririria haha ngithi ha YouTube ni ukuona hena live chat no andike kiuria giaku hau tutigotira tugithoma ritwa riaku twina bata na kiuria na no gishie video nigethe hota gukinyira andu aingi no share group ine WhatsApp group Facebook na kuria kunge guothe kuhota ona ni reri andu haha taru ngimenya mundu waku ni urabatara aigue no na ni mwatiganire ri ndwe linki umuikirie niguo ndime kwamba gwiciria hai yako rani text na ni twatiganire riu ningi orurumure kana ni hega hau kana hau hagukate no ningi athikiriria ri kaba mutumire athikiririe athikiririe kuga no ni thengio. That's the point. Na thie kati eherania kiuria kiu ngiria tiriri na thikana kiundaria hindu wengi ona after twarikia muno gekinjira tiriri muthuru wake ni amumburire after guthikiriria akimura na kona ndogo nyingi muno so kogwe na soul ties no dangienda amenyeke ni uguo riu akiuria tiriri ucio tukumuteithia nake atia ucio nake tukumuteithia atia riu gwikwa tu ucio no ikirio video na tugiathi na Icono wori ni kiri kuntamenya ne we hana na tuthikiriria kiri kino nginya gucokeria na gwira mundu tocio ri ungiteithia atia tando togire ni Icono na soul ties ndai na ndugu na andu tana na my wife na ndugu tando andu tana tugire nyumba tutuikaga 10 by the way ugethi kweheranio na soul tie ukumahurira othe muthie mweheranio kana no weherie kimwena waku no cio thire hau ni ho farothi troka na hau ni ho turarikiriria naho ni ho twarikiriria naho muthi so ikara hau tucuthiria tiriri Icono na soul tie ri ni gubatara gwita mundu ucio ungi no nyabe gwira tiriri ndurabatara kuhuria mundu ucio ungi thimu ate muke mubreakiro soul tie muri ri asa ni tagitiria andu aria ndai na soul tie na wate thimu ate moke ate riu ukai ehe jametire ni ndadirie na cio de wike ngikora baba wakwa ondeithĩtie na ngĩmwĩra aca niĩ nĩ ndĩrenda gũtua matu maya ndĩrenda kũhikania no ndanakona soul ties ici no nĩ kũmũtarĩria nĩ acio wanakorwo na aca nĩ tondũ hau naho twĩtigagĩra tondũ wahota gũthiĩ ningĩ we ũcoke wĩigue harĩa mbere we no batata tindo gukiwa ate riu ndai na Kamau ndai na ate taru taru ndai icio horere thimo twaje kujia ndina Kamau ndina Omondi ndina Otieno ana guskuru kore tagina mundu kwa andu megũkwĩra atĩrĩrĩ ĩtũ nĩ mũno warigu atĩrĩrĩ ngĩona nĩ ngĩmwĩ nake thaa ici haha wanako kwĩ mũndũ maratwĩra me hamwe menake hau karitho kama maracia marĩeri rĩu nĩ marathikĩrĩria me hau makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩhota rĩu kũregania no ũyũ atĩa ta rĩu ito kwa mundu wina gwake no tha ici enja kwa mundu makoragwo nake na ringi ni maratwirorera no wega kumenya atiri kumenya ati umenya mari ari hau no wega kumenya atiri number 1 muturire uyu ri nduititwo na mundu that's one thing na niki o mundu ri ena purpose yake goku thi you need to understand that arafu number 2 gutiri mundu gacira na mundu iguru to ni ndina mutumia no iguru tutigakora ati family yake avacio hiane gaine atukai muhai heo ni uria ndungataga ri ngare horia ndungataga nake mutumia ri akare ho kuringana na utungati wake no ndakare horia ndungataga atiriri hau no ande tondu riri he hindi gwatuikire nie ndika ni mandiko-ini kana ni gui gutuikaga ati mutumia ohonokio wake ri ni ugateithia thuri muno twakinya muthenya uria wakiria wa iciriro ate barothi marakuma atia ate he handu honokio ate muthuri ndarabatara kuhonoka muno uhonokio uria wa mutumia ri he handu kahuthika kuruirira muthuri muno barakuma gete ate barothi ria me harenda gukuti thini wa koritho mbere mwanja ai niko ndauka hau riu barakuma gete ate mutumia muthingu no hote kwamura muthuri wake
sanctify. To sanctify is to set apart. Na njira ĩrĩa ĩngĩ set apart rĩ, kuna njĩra nyingĩ mũno. Kũmũheaga kiugo. No menye mũthuri rĩ, mũthuri kũrĩ mũtumia rĩ, ti ciugo mũno. Nĩ ũrĩa areka, nĩ character yake. So kĩrĩ kĩngĩtũma mũthuri ũcio agarũrũke, nĩ ona character ya mũtumia, ona kwa mũtumia nake rĩ, no arakĩmũhunjĩria kiugo. Kiugo nĩ icon mũthingo no amamũre, nĩ maandĩko mugĩte. Thuruke, washing of the water of the word, na also character yake na utumia cenjie. Na nĩ njoya tu athuri ingĩ ũmũthĩ macenjetie tondũ atumia ao. No ti kuga atĩrĩrĩ, atandũ mũtumia rĩu nĩ mũthingu, mũthuri ti mũthingu, nĩ agathiĩ igũrũ. We ũgekora icua. So koguo ti ũguo, no nĩ nyũmba family, no ũtũme mũthuri ũcio acenjie. Okay, tuthiĩ na mbere. So koguo twaria ũhoro wa mĩhĩtwa, nĩguo nyite hau, nĩ ya bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩbarothi wohaga andũ rĩ, na ũngĩha cũrũ ya mũndũ rĩ, nĩ ũngĩkorwo nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa cult involvement. Makanitha, kĩndĩ metĩtwo makanitha, matarutanaga ũrĩa kwagĩrĩire. We under false teachings. Ũrutĩtwo mabundithio matarĩ mega. Tondũ menye maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũkorwo maandĩko maugĩte tũnyite meciria marĩa mothe matagĩrĩire. Tondũ bũrũri ũngĩbundithio mabundithio fulani, ũnyitaga ũguo nĩguo. Ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũĩ ũguo nĩguo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ under mũhunjia ũrakũhenia. Ahũthĩra maheni gũgũ convince. That's a point. Ũrĩonaga andũ angĩ magĩkwĩra ũndũ ũngĩ ũkoiga nĩ maheni macio. Ona ngĩgeria mũbuta hau, atangĩtigithũkania ũndũ ũcio, nĩ wohete cũrũ yake. Tondũ heno tũrohonia formwo thĩinĩ wake, na ĩtangĩmbũrĩkwo, mũndũ ũcio no ang'ang'ane kĩmũtũrĩre to air the false teachings. Na nĩ mekona andũ maratũrorera thaa ici, manarutwo morutani moru. Na nĩkĩo Paul oririe Agalatia atĩrĩrĩ, mwarogirwo nũ? Mwambĩrĩirie na roho, mũkĩrigia na mwĩrĩ. Tondũ marutĩtwo wega, magacoka gũgĩũka morutani mangĩ. Paul akĩmũria nũ wamũrogire? Angĩkorwo ũkĩrutwo morutani matagĩrĩire, no ma affect your soul. Na ũkore nginya ũreciria mwĩcirĩrie, baruthi, gũkĩrĩ andũ thaa ici, thaa ici tũraria ũguo. Ndũngũririkana nginya nĩ tuonire nginya matibi-inĩ, marendio-inĩ, andũ metereire Kristo nĩ aracoka hĩndĩ ĩno. Ona ti hĩndĩ ĩno nĩyo rĩu. Excuse me. Yes. Nĩ metereire atĩ nĩ aroka. Na makerwo mendia indo ciao. Mendia indo ciao, ũikare ũtarĩ kĩndũ. Na makĩendia. Atĩrĩrĩ, gũthiarĩ nginya na ũhoro wa Jehova Wanyonyi. Na andũ makĩingĩra nginya marima. By the way, that's it. Kũna kĩna ũhoro ũcio. Macio nĩ morutani, mohaga meciria ma mũndũ. Na no ũkore mũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio no ngĩgeria kũmũbutania. Kanitha camanĩtie na andũ ta acio. Ĩtegũkorwo ũtira ngĩmagweta haha. Njuge atĩrĩrĩ, ũkora mũndũ ũcio wagirie kũmũhe ũhoro, arakũraca. Dadi augaga ũũ. Kwanja rĩu dadi. Dadi uga nĩ uga. Dadi uga gũtirĩ ũngĩ ũngiugũra. Dadi atwĩrire ũũ. Atĩrĩrĩ online rĩ. Yes. Mũthenya ũngĩ rĩ. Ĩtũtikuona mũndũ ũraigire gũtirĩ Ngai. Itherwania mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai. Na naraheana itũmi na ũgĩkorwo biũ ũrutĩtwo morutani moru nĩ ũkũmwĩtĩkia. Nĩ andũ ta acio ndũrakĩmona marĩ ũguo. Nĩguo. Rĩu tũgũthiĩ tũkĩoyaga ciũria. Yes. Nĩona gũkũ no maroria. Thutha wa ndagĩka cigana tũka rĩu tũitambia tũingĩre he ciũria. Nĩguo. No reke tũthiĩ na mbere tondũ point iria twetereire nĩ cia bata mũno makĩria tũkwĩruta atĩa Soltai. Yes. Arabu ũthi nĩgetha thiĩ hutĩtie maũndũ ma nĩgetha tũcoke harĩa ũngĩruta Soltai ici. Hena ũndũ ũngĩ ũrehaga Soltai. Gũkorwo nĩ nyitanĩte na andũ arĩa akuũ. Kana kũrotaga na andũ arĩa akuũ mũno. Tugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtigithũkania andũ arĩa mendaine rĩ, no gĩkuũ. Na angĩkorwo mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ agũtigire, kana mwana waku, na nginya ũmũthĩ ndĩrĩ wa mũrelease, ũndũ ũcio tũrĩte thĩinĩ waku, tũrĩte mwĩkĩrĩte thĩinĩ waku, nĩ ũkoragwo wĩna Soltai na andũ akuũ. Na mũndũ wĩna Soltai na andũ akuũ rĩ, maita maingĩ mũno nĩ arotaga na andũ arĩa akuũ makĩmũkora. Ũgakora mũndũ mũthuri nĩ akuire, no okaga gũkoma nake ũtukũ. Ona toro ũguo nĩ ũkaga nginya mũciĩ. Ona no mũkore kũu mũciĩ mũndũ wĩrĩgĩte kũgora kenja baba nĩ akuire, no nĩ ũkaga kũmũhe nginya ndũmĩrĩri. Akamwĩra thiĩ wĩre ng'ania atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa wakwa atarĩhĩte rĩ no nginya arĩhe.
na nĩ mũndũ wakuire so tondũ hena soul ties so no wega kũmenya atĩrĩrĩ na no wega mũndũ wanyu akua rĩ Bible yugĩte mũndũ wakua arĩrĩrwo ndukũ 30 ena Bible so Ngai nĩ aheanĩte time ya morning tondũ Ngai nĩwe nĩ wega kũmũoni nĩgetha ũndũ ũcio OFT thĩinĩ na nĩkĩo hakoragwo na mũhunjia hĩndĩ ya mathiko nĩgetha ahũthĩke yes nĩ nyona bamĩrĩ yetwo mabatiĩ gwĩtwo matigithũkanie na ũcio nĩ akua tondũ mũndũ wakua ndaragia na andũ acio mandĩko mũgĩte matinaga rĩngĩ na ndũbatiĩ gũcererwo nĩ mũndũ wakuire to mũndũ ũcio tu ũgũceragĩra he roho twĩtaga familiar spirit na he kĩũria ngũkũria yes nĩ njũĩ kĩu kĩahota gũtukania andũ amwe tondũ hihi kĩanonekana ndini ingĩ nĩ wega gũcerera kaburi he mũini wa rwĩmbo wĩtagwo tagwo Ainaina wa Kĩandege ainire akiuga atĩ kaburi-inĩ mũgĩraga kĩ Ngai witũ no arĩa me muoyo rĩu hau naho atĩa tondũ gũkĩrĩ andũ hihi maikaraga magacera nĩ ũgũthiĩ warahũre maroho marĩa excuse me bũrũri rĩ katwari ũndũ wa bata mũno haha number 1 hena issue ciũkaga akatombe twambĩrĩrie twanaka gũcera tuge atĩrĩrĩ kwa andũ mathiaga mbĩrĩra-inĩ kũrĩrĩra ho ukona tondũ mũthurũko nĩ akuire na nĩ watecwo mũno ũteng'eragwo mbĩrĩra-inĩ ũgathiĩ kũrĩra hau ũmenye ũrĩa connect na mbĩrĩra ũcio ũkuĩte tu ũngĩgũteithia angĩkorwo kwĩna thĩna bũrũri rĩ ndwĩte Ngai na no ũngĩgũteithia so number 1 gũthiĩ kũrĩra mbĩrĩra-inĩ ti wega na tondũ Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩraga rĩ tondũ Musa nĩ akua rĩ na menyerwo merirwo Joshua thĩinĩ wa Joshua mweri wa atĩrĩrĩ ndungata yakwa Musa nĩ akuĩte ũkĩrai mũthiĩ konania mari handu hamwe ni ako niki ni mũndũ andu kuthate thi na mbere mũtũrĩre agĩkua so na no wega mũndũ akua ri wa mũrĩre andu kwĩrĩ fuka mũrĩre ri thi na mbere na mũtũrĩre to nĩ mwatigithũkania nake onokorwo ararĩ mũthuri kana mũtumia waku onokorwo ararĩ mwana waku that's the thing ni my dad nĩ akuire na ndarota nake to nĩ ndetigithũkanirie na nĩ kora kwĩ mũndũ wakuire nginya mĩaka 10 mĩaka 5 no mũgianaga nake na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barothi na hani tũcokere haha gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ kũrongoria mbĩrĩra-inĩ gũkĩna andũ nginya mathiaga gwĩta maguta hau mbĩrĩra-inĩ na mũndũ ũcio nĩ akuire kũhanda ũkoraga kũrĩ mahandaga nginya agathiĩ kũhandĩra atĩ ndathĩ kũhandĩra ihũa ũkona kila wakati nĩ gwĩkagwo maũndũ marĩkũ no kwĩna andũ aingĩ by the way ũkoraga macokia connection ĩyo through gũcokera mbĩrĩra-inĩ reke ngũhe ngerekano njega nĩ ndakũrĩa he mũndũ tũhoire andũ aingĩ mũno deliverance he devotion kwa mwatũrire atĩrĩrĩ nĩ makenagio mũno nĩ devotion nao nĩ makenagio mũno nĩ andũ arĩa mathiaga mbĩrĩra-inĩ kwĩ mũndũ wakuire gũthiĩ kũrongoreria hau nĩ makenagio mũno na nĩ monaga chance ya kũrehe kĩrĩa kĩamũragire rĩngĩ mũciĩ na ũnyitwo wega ũrathikĩrĩria ũcio nĩ devotion arĩ mũnene mũno satanist augire ũngĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ agĩtũria nginya ngerekano angĩ nĩ ma ngerekano ya andũ fulani wakori mũndũ ũcio atũraga andũ anarĩ mathire hĩndĩ na makumbusho mathiĩ makumbusho rĩ makiuma rĩ ngari ĩkĩgwa mũndũ ũmwe agĩkua nĩkĩ tondũ marongoria na tatu mũndũ ũcio ũragĩtwo nĩ cancer na nĩ mwathiĩ kũmũrongoria mũgũcokia roho wa cancer mũciĩ so nĩ kũrarigana we ũrathiĩ kũrongoria harĩa nĩkĩ kwĩ mwĩtĩkio magĩtiganĩte rĩ no niĩ barothi harĩa nginyĩte no ũrĩa njũĩ deliverance na soul ties ndingĩringĩrĩria andũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ mwĩka atĩa mũtiririci mũndũ ũcio mandĩko mũkiugĩte akua rĩ nĩ mwatigana case closed ũcio wathira hau koguo nĩkĩ ũrathiĩ kũrongoreria hau mbĩrĩra-inĩ na nĩ mwatiganire ũcio wagĩthirire angĩkorwo arĩ mũthuri rĩ ũkĩna opportunity ya kũhika rĩngĩ ona Ibrahim Kasara kuoga atahikanirie rĩngĩ eni yahikanire Ibrahimu na kĩgĩa kwanja ciana nyingĩ gũkĩra iria gĩte na Sara Sara gĩte kamwe we hikiria kwa kĩgĩa 6 ona Ngai nĩ mũhokeku so aikoni ũcoragĩrwo na nĩ andũ akuo hena soul tie na mũndũ ũcio na ndũrĩ watigithũkanio nake na tuga ũngĩmenyera gũcererwo nĩ mũndũ mũkuo wahota gũkora kĩrĩa kĩamũragire gĩgĩkũgia wahota gũkora kĩmũrimũ kĩu gĩgĩcokia rĩngĩ thĩinĩ wa family kana nĩ TB kana nĩ asthma na nĩkĩo ũbatiĩ gwĩtigithũkania kana gũtigithũkanio na mũndũ wakua tareke tũke hau yes hau kĩũria gĩakwa tigĩtirahutia mũndũ mũkuo no nĩ kũrĩ aciari maremagwo nĩ kũrekereria ciana ciao rĩrĩa cioimagara kuona mwana agagire kĩhiko-inĩ no nĩ tondũ mũciari wake atũraga oigaga ng'ania wakwa nginya mũthenya ũcio wa ũhiki nĩ ekũrega kũmũrekereria nĩ ũndũ wa araigua ngoro-inĩ ndanahota kũmũrekereria mwana wake agatũra agiĩkaga o ahika agacoka mũciĩ
kuri andu muthi umacokete mucii tondu aciari ni maregire nao ona muiretu ucio akero ndi kwenda gukakuona na mundurume ni megukugia muno ni hari no hakona soltai nikio yumanite na mami wao ati ni harega kuri release mwana Farothi iyo ndio point ine ngi haha ni kuri families dominating na intimidating na manipulating so okoroko na aciari manipulative muno ni mara manipulate ciana ciao ona hata kona muciari ni mwana atiriri we ndukana hike tura urutaga wira guku witithie ni ndo cia thoguo amwira uguo no nake mwiritu akona mundu ndenda kuhika no mamu ndenda kumurekereria ngikio mwiritu ona ni mutumia kindi kumwita mwiritu mutumia tondu na ciana ithatu ni arigite kugora na icio ri ehoera magia ri in fact ni kwa kurekererio ni muciari wake muciari wake ni agire kumureka ndagikare hau ndakahike na ni agire kumarathima so korana ni tandu ondu uri ari aturacokaga kwao tandu tugire kiria kiario kiria wona no gikwa affect muciari angiaria miario na gitumi no ikunyite so no wega ikone aria kiugo ri no wega muiguithanirie wega mamri ni manira njira goguo no ndora nikaida akinyite gakuhika no wega ondekererie nigetha usetwo free tandu angikora ta gusetete free no kore mukigucanio guo kiuria ni kimwe riu ri kuri aciari mathia makauga nginya haria kigongona-ini na neana mwana uyu wakwa atuike gita gicunji coke mwana ucio kirone kana ringi muciari akue riu mwana ucio ri agatura maica make agagaga tondu ni arutitwo haria kigongona-ini baithe wina no wega Farothi na hane ho ngoro na kiuria tiriri na intuicuthiria haha nike njuragia kiuria tufatie ku redeem ciana kana ku dedicate ciana those are two things tandu kirekano kiria gikuru ri marigithathi ri Ngai yugite ni make no ra Ngai yugite yugite marigithathi mothe ri ni makwa koguo marigithathi mothe ri mari make no agicoka agicagura arawi moke ithenya-ini riake marigithathi Ngai akimera atiriri aya matano na andu akumakura kuruga maithenya ri he mbeca mabati kurutirwo nigetha makurwo na kumahau thiini wa Kiyahudi ri marigithathi makianjia gukurwo nigetha matiga gukorwo me kanitha-ini maji kuhuthirika mucii tandu Ngai yugite ni ake marigithathi ni makwa makianjia kuhuthirika mucii so koguo nikio makuragwo macokio mucii tandu Ngai yugite ni make kiuria ndina kevasi haha irigithathi ria kevasi ni ria Ngai tandu are mari umenye unyite wega ithu twi Gentiles are mari Ayahudi na Ayahudi mari na kirikaniro na Ngai no kore na Gentiles matia kuraga marigithathi mao are makora marigithathi ri ni Ayahudi tandu Ngai ugire marigithathi mothe ni makwa niki tandu kuma kore Egypt ri matiuragirwo mamangi ni moragirwo macio matiuragirwo tandu mari make matuike ta thĩnjĩri Ngai no Ngai acoka cagura arawi ri auge tandu ni agwetete oguru gwituka no nginya makurwo nigetha mahuthirike nyumba-ini yaku ri no nginya makurwo no rukiuria niki mu Farothi mu irigithathi riaku mothe ri Ngai atakiugite ni riake ria mundu kana ria nginya nyamu kitume mundu ithu riu ri ndanona cases mundu ni arutirwo kanitha-ini gwicoka wikinya family ikiuga aca na Farothi reke tuke haha tena maundu meri haha hena mundu we woire kenjuge ni mwana waku ukiuga munini ukiuga ndamunina kigongona-ini uyo gatuika mutungati gacoba nyumba ya Ngai no nake mwana uria ri akura ri ndarenda uguo enda gutuika engineer na ndina kesa icio okona taru he muciari wanjiria atiriri mwana wakwa ndateithika na ni muciari ndateithikaga tandu nie ndendaga atuike mwarimu ucio ni muciari no we ni agire kunjigua atuikire kindu kingi so na gutire kindu kiuru ta kindu kiu tandu nikigia mwana na gitumaga mwana age na kiagago tundu atire na kirathimo that's a point so no wega atiriri aiko mwana ni dedicated kigongona-ini ri ati ukiuga ndamuneana gatuika muhunjia ri na mwana ndendaga gutuika muhunjia ri ai mwana ucio tumucokia haria yake undu ucio ni ukumuoha na kwina aciari nginya thaa ici mohaga ciana ciao riu gwikwo atia ta ucio tukiri haha Farothi na tugaga atiriri hena undu umwe
tondu na kisa nakora murata wako muno baba wenda gatuike mwarimu no weti mwarimu taru mundu tocio eko baba mwe ori no ega mathi mari na baba wao amwire baba ari ni manu wendete ndiukio no ni ngoro yako ndiendete undu uriku maiguithanie na baba na munie kihoto ru baba akirega ngai ni wa kihoto ru hindi no kore ndungata ya ngai mohere undu uriku tondu hena kihoto no ikorwo ni baba nyu ringi ni akorongorire maundu manene ndoda nginya koraniria nake no ukore undu uriku kuhinyiria so no wega thiuge baba wanyu akona riti mwa boto ucio iguithanirie haria ni akurathime tondu he maundu mange baruthi mabataraga kwa ni muciari mwaranirie nake tondu ngitura maundu mothe kanitha-ini haya issue nawe ya kuruta first born yes is it good no baruthi ni ndina dimension fulani ni njuga atiriri first born ri kuringana ni ri stifati gukorwo sifati ko dedicate tondu njuga ni tani first born wakwa ri aria ngai waga ni akeri mari Ayahudi tondu ngai ari na covenant na Ayahudi na nikiugaga aya ni akwa no Gentiles ri ndai na covenant nayo na ithuĩ twĩ Gentiles tutiari Ayahudi nyita wega muno koguo marigithathi maitũ ri matiari na covenant na ngai so aikone ndina irigithathi riakwa ri no na nikio mariko mwita atiri tũrĩini mwana mũnini rĩtwa rĩu gũtũrĩini ri na kĩhibirania ri kana ngira amplified bible ri you get instruct or dedicate instruct or dedicate so I brief ofatiko motora kigongona-ini omo dedicate ona no murutire kindu ta sacrifice hati na mehia ta irigithathi omo ne ane kwa ngai ta ndarari kwa ngai no ndongiuga ni uramukura kumaku so aikone umu ni mundu ma family thuthari ofatiko munena kwa ngai kana kumukura kwa ngai ofatiko munena kwa ngai omo dedicate kwa ngai ngai nake ri no nginya riu hau mahinya makwa ri matikona hinya tondu ri no munena kwa ngai okay haya tucoke riu thutha hani yes haria ha muiritu kana mwanake ni erirwo ndukuhika ndukuhikania we guku uthoguo na indo nyingi muno ikara guku urathie gwetha ingi ciake no akora mata guku ni ikara guku guku ti kundu urathie ona wakirwo kuu nginya kaheo mugunda kana okero atumia mekigio muno ikara guku to nginya uhikanie na baruthi ni ndenda kiwe tondu ndina wira na nyone tondu merirwo uguo ni aciaria makirwo ati we uguikara guku na no wega kumenya atiriri muciari ni akwira uguo we ni urenda that's a thing tanu baruthi no ko mundu fulani haha ri ni arenda aiko ni arenda ri tutina problem aiko ni arenda no aiko we ni urenda kuhika na muciari nginya umuthi akuhuragira thimu agakwira ririkana we ririkana nyumba iria ri ikayore ri ni yaku nyobere ekayore ni yaku so no na thina hari uri so mundu to cio ri no bateithio aiko muciari ndari ho ni akuire ri rire mugabo cio ri ni athia nginya kigongona-ini na ndu cio kahoerwo na ugatuo tondu no wohe curu yake no turi agiekaga na anaga gutherema tondu wa mugabo cio na ngikorwo muciari ho ri no mathi mari na muciari muri muciari aca ni kwenda kuhika ndathima na kurathima aiko ni aga ukurathima ri iyo gone agukurathima na no ajire ri agirire ri ru hau no kore ndungata ya ngai egubunjire miari iriku eto ninge ndungikihona ni urenda ni ukinyire kuhika ni urenda kugia ciana gucio no hoka nginya riria ringi ni urenda kuhikia mundu fulani no wa tribe ingi muciari ura kwira riki kwire ngire ucio guku na ndehete ndi muoyo guku gwakwa ndwana ndehere kabila fulani ungimurehe ndukanone mbirira yakwa and you see now the problem comes so ingira university na college ri urathi gwakora andu aya tondu makiumite bururi mukima andu aya mukendanira kuo by the way funny enough muiritu wakwa wa mbere ku date ri ari mubaruya waku mathani goco dina mbere baruthi ari mubaruya atagwo Ajema Rosebera Ajema nene niraigua so and what happened is twathie campus ri turagithoma hamwe ngemia kwiyuria thi niki giatuma thuyo tutikende kabira ng'andu tikahikie kabira ndarora ngiona muiritu uyu uri no ta mugikuyu niguo turaikarania giti kimwe niki kigiria giako uguo na ngiakorire riu ni ndamuhikiri no nona kuria ni werirwo we that's a point watu no ikora kure gikuini bado no urerwo ndukagerie kuhikia mwembu ndukagerie kuhikia mumuranga ndukahikie munyiri woi mukabete ngai baruthi ri ndana ikora hau you see
mambo ri reke nionete hiko andu fulani ri mahikia kabila fulani akona itirathi na thina so aturaga ndenda kuga direct no ni athesa kuga tiriri na no nginya mundu agira mutumia kuna ndangiona kuna nukigwa he undu arorongoreria na no wega by the way town ni ntoskuru tuikarathi nake nimuri ati na wingikienda mundu wa mwana uria na ni twenda nari uate so tukiaria na ngenda kumenya atiriri niki kiratuma gitumia gwete andu acio tona menya kwina andu mathikiria thaa ici kihiko kiagite kurugama tandu mamu nginya ndari amarathima augite ndukahikio ni muikamba kana wahikirio ni tuiguite uria mekaga ota we kumuikia wikore guoko hatiri kuhatiri Runi tado guo oria wakora ni agweta mugabo uriko na we mwenda na mundu wa Kiambu mwenda na mundu wa Nyeri na ni kwari no ndu uriko undu ucio ni wega muno aikoro mwenda na mundu ucio ri ndimori na muciari waku wega umwire acia ni ndenda mundu uriko aiko he no ndu wagwetetwo ri ona ka kwena kirumu kiagwetetwo ri tu ina hinya gubunjaga kirumi kiu na gibunjaga guo no ndu ucio gathi ru angi kia gukurekereria ri na ndi ndari ru hau ni wega na tukimenya nake Ngai ndakirema Ngweci ni tucũthĩrĩria rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ihiko nyingĩ ikue tondũ ngwiciria those are some of the things na Soltair gakorwo bado ĩrĩ oho nayo ona ndiagaga kwanja we ũrerorera wetere tũroka kũhĩtũrĩa nĩ tũrahĩa na nja haha ya cioho icio tũreta Soltair ũrĩa tũgũcibunjanga na nĩkĩo tũraiga ũrie kĩũria atũkĩra 0726 511 792 kana ũrie kĩũria haha live streaming no tigĩrĩra no wa share video no enda muone na mũndũ ũngĩ nĩgetha onake amenye maũndũ maya na nĩtũkwambia tũkĩka nĩtũkwambia kũrora ciũria ici tũtũ hakuhĩ kũrĩkia tuhakũrĩkia so koguo bũrũri twamba tũcũthĩrĩria rĩrĩ maũndũ marĩa main marehaga Soltair na nĩ mwacio twagweta maũndũ marĩa main marehaga Soltair no rĩu bũrũri twamba tũcũthĩrĩria atĩrĩrĩ reke ngwete ũndũ ndũkariganĩre rituals na witchcraft ũgĩthiĩ gũthiĩ gũconsult kũrĩ waganga na wĩingĩrie thĩinĩ wa sacrifices itagĩrĩire no yohithanie soul yaku na kondu kou na nikituga ni uru muno kuthi kwa muganga akuhe dawa ati nigetha wendu ni mwanake fulani tando woha soul yaku kuri muganga na no menya muganga mawathi ati nigetha akuhe dawa akuhenagia hena dawa ingi arekira na ndinyuagwo na kanua bas oyo horo that's a point dina kesi icio ukagotando no wendete boyfriend fulani na nirona ta wanjiru aramugucia muno ukona the only option mana ukorire muganga nigetha kuhe dawa iyo ataranyuona kanua tondu gutiri undu ungi ungika na kandeo ni uraigua mama wa memis utorera waku no waharaga destiny yaku mama ni athogota nake mapio ugetikira ukome na muganga ati wikirwo dawa nigetha mwende na mundu ucio ukage na Soltair na muganga muganga gatorarua kugiaga iroto-ini okagukoma nawe tondu ina Soltair nake no we kwanja muganga ni agwikira wasiwasi nginya ndungithi gubunja Soltair tigo guo arakwaura arakora we ni no ngunyitio tore ukaguku na nima no akunyita tondu ni witwarite ku na ni gukunyita na no uture kundu ku yes so koguo no ganyume atiriri no uge na Soltair guthi kwa muganga no gukwe Soltair na kuingira thina ati no nginya thije kindu kina kwi muganga ugwikora waingiria thina wa Soltair njoru muno na no ngangane muno kuma muturine waku na muno kesi ino ni affectaga atumia aingi muno muno mostly ni hinya igwe mundurume ati ni arahuthira nyamu ta icio ati nigetha ende mutumia fulani kwana kona case no ndigwicire nyingi ta cia atumia baadhi kesi iria ciĩkuo cia arũme rĩ nĩ ũgakorwo mũndũrũme rĩu nĩ iyĩtũma hinya make akorwo maroho marĩa makumire nake makĩmũiya hinya wake wa ũndũrũme rĩu ũgakorwo mũndũ ũcio rĩ no athiĩ kwa mũganga tondũ ekĩrwo hinya ũrĩa haya mũirĩtu angĩtuĩka atĩ nĩ makomania na mũndũ wĩna maũndũ ma kwa ngoma kana ona mwanake akomania na mũirĩtu wĩna maũndũ macio nĩ kũrĩ Soltair cirĩ gũkontrolaga kuma na kũrĩa Faruthi rĩ gutiri kindu kiega ta kumenya no urahikia na nĩ ngũcokera rĩngĩ hau gutiri kindu kiega ta kumenya no urahikia tondũ ũkĩhikia mũndũ rĩ ũhikagia mũthingi wa kwao ũkĩhikia mũndũ rĩ ũhikagia experience ciake ũkĩhikia mũndũ rĩ ũhikagia tai ciothe nacio ũkĩhikia mũndũ rĩ ũhikagia history yake
so icio ciothe kuanĩte ũguo so ko angĩkorwo nĩ devil worshipper na no amũhikia mũtuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe mothamaki merĩ mangĩkara nyũmba ĩmwe atĩa gũtingĩhoteka no mũrĩrũa na no mũrĩtigana that's why ndũngĩkorwo wĩ mũhonoku ũcoke ũnjĩre wahikio nĩ mũithĩramu ndũngĩkorwo wĩ mũhonoku ucoke unjire wahikio ni devil worshipper ate nĩ ũkũmũcenjia we ndĩna cases njiguĩte andũ manakoma nĩ honoku sister maragia nginya na thiomi makuga tondũ ndĩ mũhoi na njamba ĩno nĩ njega ati ona ndĩhagia ndĩnyua njohi nĩ ndĩmĩrorete ngoro twathi handũ no gacai by the way ona thigara itakĩ nacio kwĩhia to kũnyua thigara koiwe kũnyua thigara nĩ itunda hau nĩ hagũtwĩra atĩ ona mũirĩtu ndagwo nĩ kũhikio nĩ kanda ĩtarĩ honoku kana kanda ndagwo nĩ kũhikia mũirĩtu ũtarĩ mũhonoku gũkĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ no ndetere hanini gũkĩrĩ hĩndĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kanda ĩno no mĩonie njĩra cia Ngai kana mũirĩtu no muonie njĩra cia Ngai moikarania atĩ Ngai ndangĩkũhe kĩndũ complete Barothi aikoni ya ndi mũhonoku rĩ na ndĩna sister haha mũhonoku rĩ na nĩ ndamũwini rĩ nĩ ũthamaki ũrĩkũ wahotana no wake kana wakwa ate sister ni muhonoku ni ndire muhonoku ndathie ndamũiguithia nĩ ũthamaki waku wahotana that's a point koguo rĩ ndĩreka atĩ nĩguo ũrĩa aragia kĩhiko-inĩ kĩu ũmenye rĩ nĩ tũingĩra na ararĩ muhonoku na nĩ ndamahota kũmũnyita ndamũiguithia tũingĩra nyũmba mũndũ ũcio ndũkamũiguithia ukamwiguithia tena niwe warĩ muhonoku bata na nĩ tũtuĩkaga kĩrĩa rĩ gĩthurano gĩakwo gũtirĩ campaign rĩngĩ so yani gũtirĩ handũ mũkarĩrĩria tondũ rĩrĩ nĩ wamwĩtĩkĩrire na mwathiĩ mũciĩ karũ mũtwe na mũkĩgĩa nginya kana rĩu ũreka mathabu ũkona gũtigana nĩ process niĩ ndĩna wĩira wa mũtumia waheire wĩira akĩnjĩra we arĩ mũhonoku ahikirio nĩ mwanake warĩ mũhoreri ndenda maũndũ maingĩ ona ndangĩerumĩire mũndũ na niwe mahikanĩrie nake kanda yahanaga honoku yakĩrĩte kanda ingĩ cikiraga na ciĩna tũindo kana itarĩ ndeto mũno ithieragia by the way na thĩu tũraria ũguo rĩ maikarĩte mĩaka 40 na ndarĩ athiĩ kanitha 20 na ndarĩ athiĩ kanitha that's it ano aramũhunjĩria no hunjagĩrio ngĩ rĩu mũtumia tũrakĩmũhoera nĩgetha agĩcenjie ndamũragia atĩrĩrĩ yes thikĩrĩria no wega mũno nyitĩrĩrĩ ũtheri na nduma rĩ ingĩrutania ha mũngĩohwo atĩa na icokire mwe mũngĩohwo atĩa kwanja kũmwĩtĩkĩra rĩ akĩrĩ we waiywo maiyũ akĩrĩ we wagwa we nĩwe wagwa we nĩwe wagwa na magongona make matuĩka magongona maku rĩu ta ũcio angĩka atĩa rĩu rĩ mũthuri angĩgũtica menye nĩ ũthire na tũthikĩrĩria rĩu Barothi nĩ hena kĩci rĩu nĩ egwa gĩthire ũguo na nĩ wamũhikĩire tũtiruga atĩ ume rĩu eta nĩ wakĩhikire na rĩngĩ mũna ciana igĩrĩ ndũkwanjia process ya wĩka atĩa no rĩu kuma hau rĩ no wĩhe mũrigo mũnene mũno wa kwanjia kũhoera mũndũ ũrĩa tondũ no wambire kũhĩngĩca mbere no menya gũtirĩ rĩhia rĩtarĩ consequences ona kũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku kana kũhikia mũndũ ũtarĩ mũhonoku kwĩna consequences na nĩkĩo nĩ wega nginya mũndũ ũrĩa ũrahikia rĩ reke mũkona wĩtĩkio ũyũ to mũtingĩikarania nyũmba na mũndũ mũretĩkia maũndũ tofauti asa haya he kĩũria ngwenda gũkũria no ndigũkũria tondũ nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ ndini tofauti Kenya o cia ũkristiano kũrĩ mũndũ wa Juma na kũrĩ mũndũ wa Sunday andũ aya nao atĩa Barothi na nĩgũcokera rĩngĩ aiko mũtiĩtĩkĩtie na mũndũ mwĩtĩkĩrio ũmwe nĩ tũrĩka gũcũthĩria maũndũ twĩtaga maũndũ ta matano marĩa matũmaga gũkorwo na unity maũndũ macio ma kĩhiko gũbocagwo ũcenjie mũndũ ũyũ chokera hau hau rĩ angĩkorwo wĩna mũndũ
mundu ucio aku mutumia waku kana na girlfriend yaku tondu akeria andu ahonoku tu girlfriend yaku no mwenake gitanda maundu-ini make hiko gubocagwo ucenji nigetha ukenerere ucenji ru wone onako mwena wa ithira ru wone tu wiyire mwenake ni uria mwari nake ni gaceri ru tigiru gubocagwo wone gaceri ru haha ru nigetha ukenerere na sotai na gaceri no wega tukemenya atiriri no wega kumenya ukona sotai na mundu aiko nginya ni uhingicanagia maritwa ugekora mutumia waku ni wetagwo muthoni no no wekora mahinda mangĩ mwari tigu nayo Wanjiru mai wazo karirika no ri muiga niki nake rito ruranyima ku na ni tondu mwaragia nake muno no mundu iga atiriri hau ndiho my ex ndi ndamuohera bas das haya keturore kiresiga nona nima he mundu iga he reka ciume nene baru he reka ciume nene ugia kuga atiriri ati na niki ahunjia matwiraga tukure marigithathi tondu aingi niguo meraga cirika so ndauga atiri baruthi ni kuringana witikio na morutani o kanitha morutani make mbere niguo ndekaga umira kwerani mbere ndakora marigithathi no after guthoma bible muno ngiona tubati ko dedicate marigithathi he kaundu wanjirire na niwe kaga ni kugweta hau kurigwo kana kwaga guthoma kwa andu nikuo kuratuma meke maundu maria matagiriire ni kwaga guthoma baruthi ke tugetire he maundu ndekaga ndambiririe kuhunjia no ndimekaga riu niko sokera ringi tondu duoi nige mundu kwitikira he maundu thaisi after guthoma kiugo ndigukio ni githomete muno no ndigikoro itathomete ni thomagite bible so ukona atiriri he kirutaga atiriri dispensations he undu wekagwo hindi na no tukorwo thaisi ungi apply atia tondu he karogano ngithoma ngatiandikitwe wandikirwo but no wirute na karogano kau kona karogano gaka ri ni nguruta nako so ngarwa atiriri mekago marutaga shekeri 5 tondu thaisi ri ni mwana wakwa ri ndagia mwana wakwa wa mbere ndamutwarire kigongona-ini ndathire na bahasha na ndithire na shekeri 5 tondu kuringana ikereka no igoro ri akuragwo na shekeri 5 no ni ndiathire kumukura ndathire kumudedicate tondu uyu ndetitwo no wa Ngai agatunyitwo wega muno tondu aria makuragwo tondu Ngai ugite marigithathi mothe ni makwa koguo makuragwo maume kuria kwa Ngai moke masafu nyumba no riu maitu ri matire kwa Ngai turabatara tumatware kwa Ngai unikio ni wega kudedicate marigithathi macio ri ni wega tora mutware kigongona-ini mucaririe kindu murutiri kigongona mudedicate kigongona-ini kia Ngai ndio ame hakuhe na kurikia yes riu ithana wakiuria kiu kingiri soltai cikuma atia yes baruthi hari ona reke njige no haha kwanja ri ni wega mundu wothe athikete menya atiriri ni gukurikana soltai no ri ni ya muthemba uriko that's the first thing that for example reke njuke relationship tondu cio muno cio kunyige au ni andu ingi turi tukorwo heto muno aiko twari ndugu na mundu fulani tondu ira he mundu atwaraga turu ohoro ku break so ties kindu kia mbere ni wega kumenya atiriri bible yugite you need a father thini wa Numbers that one mwiritu angiaririe mwario eho soltai mesire na mwario cio fafo aigwo guo ari na hinya wa ku break miario yo so no wega menya atiriri so I need a spiritual figure na spiritual figure ri ni ekwaria mwario wina hinya gukira mwari tondu ni ndaririe mwari uria that's number 1 then number 2 ri no wega uri now stuko tindo kigweta marito maria pronounce tondu ko behana nda to break no pronounce mwathani ndetigithokania na mihetwo ndarita nayo kana ngwataniro cio the internet njega cio hete meciria makwa cingegiria thina mbere thini wa relationship no wega pronounce maundu macio mothe then after that then uyu wena authority ri ndarie kuhuthira authority ahoe au ene to break maundu macio mothe no kone relationship wage nayo ri domidedicate kwa Ngai domidedicate kwa Ngai aikone ke ikori ndukidedicate kwa Ngai aikomutia thire nginya kanitha-ini kuhoerwo nduthie kanitha-ini nducarie kindu toria uria thire nakio nduthie nakio kigongona-ini kinguge dedicate kihiko giakwa dedicate relationship yakwa
That's it. Niĩ ũguo nĩguo ndekire. Ndathiĩ kwĩ my spiritual father. Tũthiĩ tũkĩrĩ nake ngĩmwĩra ũndũ ũyũ. Akĩrinocia maũndũ marĩa. Ngĩcoka ngĩmwĩra aca. Rĩu tondũ ngĩkĩrĩ na mũndũ. Ngĩkĩmũtwarĩra. Tũgĩthiĩ. Tukĩhoerwo. Ona gũtuĩka my wife. Na nĩ akĩheire we mwenyewe. Athire kando. Athire kũ break kando. Ningĩ break kando. No twahikania rĩ tũgĩthiĩ kurathimwo nĩ ndungata yake. Na mũtigothi moko matheri. Aca ngino gwithie moko matheri. Nĩ ũru. Twakuire bahaso githie na tukĩrathimwo. Na immediately after nginya kwa hiki we did the same. Na nginya kũrĩ mwana. Ũcio ũgĩthira na ũgĩthira. Wow. Good. Ngwĩciria hau nĩ hega. Rĩu no tũrie ciũria. Yes. Haya. Na ngwĩciria ũkũrora thimũ ĩyo nĩguo na andũ maroria kana no matume via WhatsApp na normal message. Yes. Ucio Monica Roga nĩ understand hu ha marigithathi wega biũ. Nĩguo hatirĩ ngĩmũtica rĩngĩ. He mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ. Akuire no tikorwo tana. Ũwanjũria atĩrĩrĩ bauthi gĩthoma yaku. Hello pastor. I was married then tukaachana niko na mtoto wake. How will I break the soul tie? I was married tukaachana no ngĩtigwo na mwana. Ndĩ na mwana. Ndemia issue nene rĩu ti ha issue nĩ mwana. Tandũ issue haha mwana. No aratũma mwarie na haha mũrarĩria-inĩ rĩ no ho mũroka mwariri ndeto ingĩ haha mũraria rĩ kosa mũrakorwo rĩ hĩngĩ nĩ mũramenya. Na bathi Faruth kuna kesi icio nyingĩ okona atĩrĩrĩ. Rĩngĩ ona itanahikania rĩ nĩ ndaĩ na mwana. Ndĩakĩhiko na mũndũ na ndahikire ndĩ na mwana. Ũgakora nĩ ũteithagia kĩ? Mwana ũrĩa. No ũyũ nĩ oka. Rĩu umenye mwahĩngĩcana no ũyũ. Akaraga ririkana ona nĩ ũmitaga ũrĩa. Ririkana nĩ ũmũmitaga. Ririkana nĩ ũmũmitaga. So ukona hena issue ĩrathiĩ na mbere. So nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ. Ũmbũrĩkĩte soul ties. Ũrĩ na ũciĩte ũndũ ũkahoerwo rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthiraga. Tũmenyonete ũgĩthira. Ũndũ ũcio nĩ ũthiraga wambũrĩke ũndũ ũcio. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ. Oikono break soul tie. Ningĩ ndũngĩigua ta nĩ ndahoerwo kana ndahoya kana ũndũ ũcio ndaũbunja atĩ rĩu nĩ ndĩraragia nake atĩ wĩkore ũgĩthiĩ ũkĩaria nĩ ũraria atĩ itherũ no na itherũ nĩ mwa break no ngwende ũrĩa wanyende na no break nĩ mũgũcoka no so no wega ũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ wega ndũthiraga na mũthenya ũmwe tondũ wakwa watikire 3 years nĩ ndakwĩra wakwa atĩrĩ abotige atĩ waku ni ndakwĩra wakwa haya tukururire hau nĩ twakururira akora no tũrahũranĩra thimũ na mũtiganire na nĩ ahikire na niĩ ndihikanĩtie My question is for those who don't have a spiritual father or mom where do we go to? No problem. By the way, toginya I believe tau njue atĩrĩrĩ hena mũndũ mentor wa mũndũ tondũ wĩko ndũthiaga kanitha ndũrĩ na baba wa kĩroho nĩ ahũrire thimũ nĩngũmũmbũrĩkĩre harĩa ũrĩ. Wow. Okay, good. Ngwĩciria ũcio nĩ akĩnyita. Tũthiĩ tũcirorete. Ucio ungetagia mwana ucio ngetagia na guko. Aya. Kuna ngiroria atĩrĩrĩ. Sex chats. Nĩ irehaga soul ties. By the way, kiu nĩ kĩega. Mũgĩkorwo mũrachati na mũndũ rĩ na mũrĩgua ti tu to chat tu. Nĩ sex. Ona to ũguo nani nĩ kuongerera mũgachati na mũndũ mũkĩhũranagĩra mbica. No anyita hawe mũkĩhũranagĩra mbica kona mbica ona to mbica kamũtũmĩra mbica yaku ũtarĩ nguo mbica yaku ũtarĩ nguo. Ona he mũndũ wĩrĩga kũhũra mbica nyingĩ mũno. Na handũ ha atũmĩre ũrĩa atũmagĩra rĩ agacikia group-inĩ by mistake. Mbica icio itiarĩ njega ona hanini. Ti mbica nguga ciarĩ njega. But ũgĩchati na mũndũ sexually rĩ already kurona niko na soul tie.
Ũngĩgakinya gũtũma mbica icio ndũngĩtũma ũguo. Hena connection tondũ ti mũndũ wothe ũngĩtũmĩra ũngĩchat nake ũguo. Mũndũ mũrachat nake ũguo kũronania already hena soul tie. So chat ingĩ nĩ irehaga soul tie. Especially ĩkorwo nĩ chat mũrachati ona reke twanjĩrĩrie habarũthi ona reke tuge atĩrĩrĩ mũtirachati ũhoro wa sex kana kĩ no nĩ mwanjia gũchat na mũirĩtu. Gachati-inĩ kau rĩ mũkinya kahinda mũkanjia kũhunjanĩria kĩhunjio gĩgathira mũkanjia kũmanĩrĩria ũgathira gwakinya kahinda rĩu mũkona nĩ by the way nakĩo chataga kwanja ũrĩa ũgakũhikia rĩ hakwe mũrathi ndwarĩtie ũru tondũ nĩ mũrega mũhikia rĩ rĩ ĩkarĩ kĩo chataga thaa thita kotoragio asa ndio akiulia na ngode wiki. That's the point. Rukesi yageria hau. Attachment ugaga. Nigetha mukinyire gukinya hari ati ni chat sina maundu ma kiri ari bisa ici gutumanira ri. Kuonanagia already ni muingiranite. No tariri. Ona tiga o chat. Goji okisa mundu oro uguo. Na rĩngĩ wahota gũtũma tu emoji wĩciria ati ito ona ka emoji ga ka emoji he undu karagia ke emoji o ka emoji he uria koiga na taru thaici baruthi ndi haha ri ona kutia tu emoji tuothe tuko haha no ngutumire asa ici ndugitumira ona thaici baruthi ri he tu emoji utabitumira dada he tu emoji ona we utumanagira tu emoji ri he tu emoji utumagira ndo specific gaka no ndumire uyu isi naga ndingitumira u koguo he tu ngitwaragia taru ka emoji ka miromo ri utarage matarate gukorwo ati wonete mundu live no kaune karakwira biu baire ni gwe tu ndio kinya he kangi ka hagi baire hena kugitokite runa he tu gitumagagia runi bona gwetikiugai he tu gikona kinya kareka karuka igakari karauga atia gaka kena message utikiro itare message kai emoji kau kena message taru kafaruthi kwenda kwera mundu ba kana ni uguo githe kona kumutuma mundu uguo kona ni anyita uria wauga mundu ngituma kana karia koya guoko iguru one no kugeithika wa ona ngiona Facebook hende ndĩrahunjia kũrĩa kona nginya mundu ni akati wakona no kugeithika tu ngeithi ni ona kangiga ngindore uguo no tatu no tumwana kamundu ka miromo ugambe miromo uguo na yo mutumire miromo uretse kauma miromo kangiye ukani kariko ni mamenya ke mundu othe ni anyita koguo ona cio ni irehaga mundu ori atiriri because 7th year since I separated with my hubby, I have never been in another relationship. Bitterness ndio my life. I'm worried. 7th year. Yes. Niko nani bado ali na sotai. Kabisa. Na ndere hata kulirisio docio. Na ndio ana mundu ni athia therapy. Ukanda go nigetha undu ucio hote kuruta. Na ndauga mundu mangi matithiraga immediately. No nginya at least uge na mind kana go about counseling ona tukihoyaga nigetha uteithiririo uri kuruta undu ucio. Okay. Haya he mundu iga atiriri ungikorwo wi nja wa bururi ri na ni urenda ku break soul ties ri no kuhoteke ira ndira breakaga andu me UK na andu me Russia. Yes. Koguo to nginya ati uke haha thimu ni breakaga akiri mahoya. Wow. Ngwĩci tũgũkinya hau ko mwana ũcio ndũrĩ na ciũria ingĩ ndona session hii tũte kũrĩ kĩrĩra hau ire ndona handi hana-ine nĩ kĩoro na kĩrĩa ona nĩ hana-ine mũthembo nĩ mũthembo nĩ chat WhatsApp ndika kũmagerete WhatsApp okorwo tũgũtiga kĩũria ndathoma ya WhatsApp. Okay. Siroka andu matiganite mena mwana matiganite mena mwana so generally the main idea ya soul ties ajayo ni ku break hati undu na ni muhunjia mundu ina utho na ti muhunjia by the way ni muhunjia othe break ga soul tie tugatire baruthi no kumenya atiriri kwina mito tofauti hena mundu wititwe mwarimu hena mundu wititwo area fulani no kumenya atiriri mundu witiirwa we are graced differently tau ni ndingihota grace ya muhunjia ongi na kada kihota grace yako no nginya umenye nduriku kabisa no icio nene muno ri ni kwitikira hena problem ucio ni gutandu ona
werwo na ndio uretikira aria mathia makabrekerwo magacoka niki pastor no ndira na ngichat na mundu uria na ndiagikorwo ngichat na mundu ucio na ndira brekerwo hena party yaku na party ya mahoya to ningi ndukije ni murachati uguo ati nito ndira brekerwo koguo na ndachatire ure ati na ndira break we ni mugucoka nu hey wow wow. Please tupe namba ya WhatsApp. I'm in Qatar. I really need help. Okay. Mahe namba ya kutukirekereria. Rito ya WhatsApp. Iyo no andike WhatsApp. No uhure, no andike message. Yes. Macio mothe. 0726 511792. 0726 511792. 792. All right. Nyandikira hurira thimu. Tukuhoya no korwo wiku. Tukuhoya. Tukaje maundu macio mothe. Na rogamie kitu.